ri ari haha giti kiu kirari kiao andu a DCP ri tondu kuria kungi ni magitiagirwo ni andu a Jubilee ri ni mangira matigeire marare gutigira andu a Jubilee maramatunyukithia tondu kirari kiao na riu ri uria kuri ni atiriri anyagatu nene ni mwamukaniro riu andu aria uria magiru ni gwika riu toti gucereri andu a DCP ri ni magiru ni kuga atiriri turone turahitirie ni kuoya giti giki na kirari kia DCP kirari kia Jubilee tuge ni twi support candidate wa Jubilee tondu na candidate uria marugamitie kuria thiini wa Olkalau Gotho no mundu witu no gakonia gaitu tondu ari wa UDA ni warugamite ari namba 2 koguo ri magitara tukonia turia maratara matare mena ngonia ngima yumite yari gwitu mwaka wa 2022 na turacoka turerwa atiriri tondu ni turathikiriria maundu maria marathi na mbere andu aria mararugamite kuu ri mundu uri namba 2 thiini wa nominations ya Olkalau ni mundu gwitwo Paul Waiganjo riu ni aratikirire kuruta uhoro uria uri wama rauga atiri nomination icio ri ciari na ungumani utari woneka andu marutagwo kibibiri aria angi makarutwo na ikuru na ucio ni mundu inside mundu wa participatory process ti mundu tungi doubt aratwira atiriri nomination ciao ciari wici mundu ria anominatirwo na mutaratara wa ukora na gutire hindi andu a Olkalau to ni andu agima magitikira kuimposerwo mundu na njira ya ukora ninjui twina maundu maingi reke turugie itha tuthomero matemo ma mohoro ni Wambui wa Macharia wona twacokereria kiharo ni kianyu Direct from Bagna link below 1K free kibandas kichai na chapo so moja free dawa kwa pharmacy so tatu free kinyazi French feed punch free ukivuka tao salo za askari 30k 20 bob school fees 50k 20 bob hardware 200k 20 bob gari kwa ya 700k bado 20 bob tuma direct bila story more free up to 1K 20 bob below a million tuma direct from Bagna link. Mamia kenana mukoretwo mugitwo na ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tukihedo kamweke ga kuigithia aria makinyukitie kinyariri na magatucerera na makaigithia na ithuĩ ni makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe na kuhetũkĩra kuigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjirio mĩtũrĩre yao ĩno to investment tu ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative to kuigithia uigithagia nigucenjia miturire ya andu aingi tucerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station umuthi kana tuhurire thimu kuhetukira 0709 888 222. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Trained at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, Motorola, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Mariatu kuhariririe kiriribe thaa ithatu. Personally, I noticed I could not see my daughter. I waited for my daughter to come and embrace me just like other parents were doing. But that never happened to me. Kwa hata nimeshachoka kabisa. Hata nilikuwa nimeshakaa chini. Sasa nikasema hapa lazima sasa nitafute hewa. Uthuthuria wa mutino wa mwaki cukuru-inĩ wa airĩtu a utumishi guthie na mbere. Ebola ĩno kũratuĩkire quarantine ĩrehwo Mount Kenya niki
na more importantly irarehirwo Laikipia niki. We must do everything we can so that we do not lose another and get into a cycle of grief. WHO gutariria wagagu wa ikiro cia kwambatira kwa murimu wa Ebola bũrũri-inĩ wa Congo. Andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩ mũrimũ marwarire matarĩ maingĩra thirikari-inĩ. Atĩ o kĩrĩa gĩothe kĩaregwo nĩ mũingĩ gĩtuĩkaga nĩ Uhuru wekire na nĩ Uhuru wekĩte. Koguo kwaigua magĩtũhania na Ebola ũcio ti ũndũ wa magegania, nĩ magũtwĩra maũndũ maingĩ na gũkũ tũrathiĩ. Bukirira kwerekerio thirikari ndereti-inĩ ya gwaka ceceni ya kuiga keheri-inĩ arwaru a Ebola bũrũri-inĩ. We have spent as a government close to 4 billion shillings just to help in improving the infrastructure. And this is alongside the other development that is going on across the county, whether it's in housing. Na meharĩrĩria ma mambura ma madaraka gũkinya Gacumbĩrĩ kaunti-inĩ ya Wajir. Feel at home. Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Madhe, kuekelea mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Nyinyi wa Ndundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kimera gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mbembe ndũgetekere hathara ũrĩmi-inĩ waku. Gitĩra magetha maku kumana na ngũnga kana magunyo marĩa marĩaga mbembe. Hũthĩra password 5.7 WDG. Nĩ ndawa ĩna hinya na ĩrutaga wĩra na ihenya, ĩgatiga mbembe ciaku itherete shua. Ĩkĩra gramu 5 tu harĩ mbombo ya lita 20. Ũcoke ũhuhĩrĩre mathangũ-inĩ harĩa magunyo mehithĩte. Password 5.7 WDG nĩ kĩboko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. And nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. For 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name. HFCB. Banking, insurance, property. Section ĩyo nĩ ĩtarĩirie wega atĩ hena mũndũ wandĩkithĩtie thitango borithi nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yanyu. Ndayagĩrĩirwo gwako ya kĩthiũrũrĩ to ũrona ĩno ĩbana kũringana na ngũkũ iria wĩnacio ĩtena kona tondũ wona wekĩra kona ngũkũ ikomanagĩra kũrĩa kona-inĩ tũcui.
Mzae. Enormo. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Good, nitwacokereria na ikereka ria muthia ria tabarira ya Kirimbi manje na Njeri Maina ni nyumu makiharo twambirie na Njeri wa mbere ona ndenda kuga wakiri no menya riu mwarehe ng'ano nyingi na hena maundu meri ngwenda gucokia deputy party leader wa Jubilee ambe acokie. Good. Hau hakara uri niki kiratumire Jubilee onongoro kitura kiu kirari kiao niki kiratumire mage kwaria na DCP na muiguithanirie kuruta candidate uyu. Reke njuge wendo witu na wendo wa Fred Matiang'i na Uhuru Kenyatta by the way agiendire andu mambe makorwo macokanirira othe meke joint nomination but modality ya guthii uguo ri niyo hatiri framework ya opposition parties alternative government parties cithie joint nomination. Riu ri tugakorwo twi under very tricky position tondu gitiri kirari kia Jubilee na DCP ri irauga niyo strong ko nona riu ithu tukayuria atiriri tungirega gwikira mundu witu wa Jubilee ri twakorwo twera andu a Jubilee atia aria me central na aria angi mahata kuona tari zoning tureka already nikio turaugiria atiriri ke tuthie no murango ti mihinge ito matikire marathi elections still time mahata gukinya handu mone atiriri gitigi kitwata guthii thuothe tuhoto no ndageria guthikiria ground ri UDA titaiho the competition is between Jubilee na DCP ningi ndaigua andu makiuga atiri no menya uyu engineer kigwa wa Jubilee ni mundu wikite maundu make maroneka ndehakite ndoro he ungi ndaigua ngari ari MCA ungi ndaigua ngani ndido atigiru ni ithe maundu ta macio no ndiui kana we na ku njuge uyu wa keria wa Jubilee ri ni mundu kinyiranite ni arekiririe andu akara o project ya thitima na ni mundu wirugamite ta mundu rume Mheshimiwa Njeri. Wakiri Kamutho ni auga uhoro wa uria wari number 2 hindi ya githurano nominations igiko cia kema kia DCP wa mbere njuge Waeru gutire nominations cirece kuna thayu ta iria ciekiro ni DCP na DCP ni kiama ni hindi kiraninire mwaka umwe kuria Olkalau na nomination icio angikoro Waiganjo ni aiguire no koro hihi kwina ndu wathie mugaro na watho kana ni ahitirio gukoragwo na internal party resolution mechanisms ni ndu gukoragwo na committee rio ngithii uthitange ati no koro hihi ni wona we uta candidate hena handu hahitana wa keri ni gukoragwo na nginya political parties dispute tribunal dana thie kundu na kumwe actually ni wega kunotia atiriri Waeru ungikorwo we mundu menyerete maheni ri rucio weranira kaundu ri andu mekuga niguo rahenania toria riu tumenyerete kana Kenya tuonete mutugo wa president uria wiho thaici ati maundu maria mothe aragia ni maheni koguo na rucio angi ukauge na noko ni uhoro wa makwina hitira tutengeria ri tungiciria ni kwa rahenania candidate ucio marauga riu menake uria wari DCP ri Waiganjo ri ni mundu miaririe yake na mikire ya maundu na maundu me online kwina hindu ugite ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni amuhurira thimu anga Moses Kuria ni amuhurira maundu macio ri ni maundu kana mitugo irona ni ati uyu ni mundu atangikorwo believable kana atangitikio uria arauga wa keri ni uiguite andu me kiama kia UDA na aria mari thiriti na president makiuga ati kana magite ati ni makarugamia candidates na mamahe mbeca na kiama kia DCP Mount Kenya region getha meke kindu twitaga infiltration na yo ni political strategy yao na nginya muthenya wa iyo I think 2-3 days ago ni ndonire news-ini Cherargei yake hiana statement akiuga ati nginya Kirinyaga county gite kia governor kana giturwa kia governor kwina candidate maratanya gukarugamia ta thirikari no etwe DCP na korwo arauga one term na reina one term taidwe na njuge atire ni wega Wanjiku matigecirie ni mukegu muno agakirukia ati no ne mundu tariu aikarete thirikari ni akaruta wira wa thirikari contract ya thira ni aroka kuga one term kuria Kirinyaga akiuga ni arenda gite kia governor ndigwiciria Wanjiku akoragwo muritu gukinya hau no ni strategy yao na ni andu ao maritie ndu Cherargei ndakiumite kuria Nandi senator wa Nandi na ni mundu wa hakuhi muno wa president ni ndu makiumite county imwe koguo ni mivango menayo ya kuinflate na ngweciria
candidate amwe arĩa mararugamĩte na kĩama kĩa DCP hĩndĩ ya nominations ta Waiganjo na arĩa angĩ amwe mararĩ andũ ma UDA matũmĩtwo getha mathũkie siasa cia kũrĩa Olkalau. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, nĩuga ũhoro wa Ngotho, uga Ngotho nĩ gakunia. Ngotho arũgamĩte na kĩama kĩa UDA mwaka wa 2022 ndathurwo na kĩama kĩa UDA, no gũgĩkorwo na differences nĩ ũndũ wa ũrĩa President William Ruto aratwarithia thirikari na maũndũ marĩa ekĩte ta kũraga ciana citũ, maũndũ ma ũrĩa athũkĩtie gĩthomo, ũrĩa athũkĩtie maũndũ ma ũrigitani wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Na Waweru no gĩthayo gĩtacenjagia meciria makĩo kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Koguo Ngotho tiga kunia, Ngotho nĩ gĩtungati, Ngotho arũgamĩte na kĩama kĩa UDA akĩandĩkwo wĩra wabici ya Deputy President ũrĩa warĩ ho Rigathĩ wa Gachagua, na hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua avutirwo ndanenda gũthiĩ kũheo wĩra nĩ arĩa me thirikari-inĩ. Augire akorwo Rigathĩ nĩ ainũka, ona nĩ ngũinũka mũciĩ njeterere, na thaa ici nĩwe egũkorwo actually areterera swearing in ta the member of parliament wa Olkalau constituency. Wakiri mbere anjukite kuri we mheshimiwa Manji, mwita mũng'ethanĩro mũkũribariba atĩa tagi ĩyo? Wakiri aroiga atĩ kũu kwanyu, noguo njĩri aroiga atĩ kũu kwanyu kwa mũng'ethanĩro kwĩna andũ aingĩ mũno no me kũu mahandĩtwo nĩ thirikari, mũkũribariba atĩa tagi? Rĩu ndĩmere atĩrĩrĩ, arĩa maracagũrana kũrĩa ground rĩ nĩo magĩrĩirwo gũtũcagũrĩra andũ acio, ĩto no mekuga makĩgana. Ndĩmere atĩrĩrĩ, no nginyagia mũhakikicie nĩ mwacagũra MP wanyu tondũ nĩwe mũrenda oke amurutĩre wĩra. Mwetĩkĩra mũndũ ũtũmĩtwo nĩ thirikari oke amũthũkĩrie, mũmenye kaĩ no gũtemwo atĩ ũguo nĩ inyuĩ andũ a Olkalau athuri acio marũgamĩte rĩ, mũmenye ũyũ nĩwe ũgũtindĩka hau, nĩwe mũtongoria. Rĩu kũmũtongoria na kĩmaramari, mũticagũre mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ at the end of the day nĩ mũndũ ũgũthiĩ kũmũrutĩra wĩra harĩa. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, andũ a Olkalau maheo na bathi, macagũre mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ũcio no ũkamarũgia handũ one step ahead. Wakiri, ũkĩingĩra kĩharo rĩ, ona kwanyu ti kwega ũguo. Rigathĩ nĩ atwĩrangĩte maita karũndũ atĩ kwĩna moles ciake kũu, onake no amũhandĩire andũ. Rĩu rĩ, ũrĩa mheshimiwa Njeri aroiga rĩ, nĩ ara contradict, tondũ arauga nomination ciao ciarĩ njega, no akauga kwarĩ na mũru wĩtagwo Paul Waiganjo. Kaĩ nomination ciakĩrĩ njega na gwakĩrĩ na mũru. Na rĩu rĩ, ti wega gũcambia mũndũ tondũ nĩ atua itua na nĩ akinya handũ a Damascus movement ona ũtheri ona atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ ndĩrarigicĩirio nĩ nduma na gũtirathiĩ wega. Ũrĩa mũndũ ahonokaga akaumbũra mehia make akauga rĩu rĩ, kũrĩa ndĩrarĩ nduma-inĩ na nĩ ndetĩkĩra gũka ũtheri-inĩ. Rĩu mheshimiwa Paul Waiganjo rĩ arokire ũtheri-inĩ, nĩ araumire kũrĩa, arauga gũthurano gĩake nĩ kũiywo kĩairwo na andũ makĩimpotwo kuma kũndũ na kũndũ, na nĩ mũnĩ ũyũ ũraiga ti ithuĩ tũroiga. Koguo andũ makiuga atĩ nĩ thirikari, marauga atĩ nĩ thirikari, angĩhandĩte andũ ekĩte atĩa. Andũ acio othe rĩ mararũgama independently na gũtirĩ mũndũ ũsponsorĩtwo nĩ thirikari. Kĩama kĩrĩa kĩrathana nĩ kĩama kĩa UDA kĩna candidate wakĩo ũretwo gũcaina na mũcina, ũcio nĩwe candidate ũrĩa twĩ nake. Candidate acio angĩ rĩ nĩ andũ marũgamĩte kũringana mũtaratara wa watho, metĩkĩrĩtio nĩ watho marũgame, na nĩ ũraigua makiuga ĩhĩ nĩ candidate ũreheirwo aingĩ, nĩo marũgamĩtie andũ aingĩ. Tondũ rĩu rĩ haha toguo mheshimiwa Manji oiga rĩ, gĩtĩ kĩu rĩ DCP nĩ mangĩramatigĩire, no rĩu nĩwaigua DCP ũrĩa mareka rĩ mararĩa irio cia mwana. Handũ ha metĩkĩre arĩa marũgamie meterere matingĩka ũguo. Na njoi nafasi ĩno gũ-congratulate mũndũ gwĩtwo George Wambũgũ Right, arĩ wa kerĩ thĩinĩ wa nominations cia UDA, na rĩu nĩ araheirwo gĩtĩ nĩ director kũrĩa Unclaimed Financial Assets Authority. Ndĩmũ-congratulate na tucokerie ngatho president witũ tondũ no araheana itĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ, o tũkĩragwo ndarĩ ũndũ areka no araheana itĩ. Na njĩre atĩrĩrĩ andũ a DCP, tondũ ndaigua mheshimiwa nĩauga atĩ gĩtĩ nĩ kĩao metereirio kwĩhĩtithia mũndũ, ndĩmwĩre gũtithiaga ũguo. Andũ a Olkalau matiĩhũragĩrwo gĩthũri, gĩthurano gĩtirĩ kĩrekwo na nĩ mũrauga nĩ inyuĩ mwĩnakĩo na nĩ inyuĩ mũrehĩta atĩ no mũndũ mũkehĩtithia. Andũ a Olkalau marabatara ku approachwo tondũ mũmbunge ũrĩa ũgũkĩingĩra gĩtĩ kĩu rĩ arathiĩ kũruta wĩra, nĩ marabatara kũmenya atĩrĩrĩ aingĩra arathiĩ kũmekĩra atĩa na atĩa na atĩa. No mũtingĩmwĩra atĩ tũramũthura mũndũ ũyũ tondũ wa one term ndĩngĩrĩo, one term ndĩngĩaka bara, one term ndĩngĩrehe ndawa thibitarĩ,
one time ndingirehe mai koguo tukiaria uhoro wa utongoria no nginya tukautai na maundu maria mangiteithia andu a gicigo kina kana kina ndenda tuhure round ya muico tuthie turikitie mheshimiwa Manji kiuria kia urugamirire gicigo kia ubunge gia Kajiado iyo matina meri 2027 ri urongoreirie ki okay itanamba kuga ndirathi senator Njugi atiriri akiuga ati ni arakena tondu the right ni arahirwo wira ri niyo itagwo corruption ugikorwo urahakwo nigetha usupport mundu ri ithio ti corruption neno niyo turageria kumifight uguo Njugi atiriri president no wonagia andu uhoro wa corruption na no wonete ona musari agithii kuheana iti ukaigwa mundu ni appoint wa ambassador tondu ni atigirwo ucio ungi iyo niyo itagwo corruption eke mundu ongoro ni ahotwo ri ahotwo acoke wira-ini wake uramuhe wira tondu ni ahotwo kari wira aracaragia njiri andu a Kajiado county atiriri ndirenda kurwa magiki gya senator maranjiraga atiri mheshimiwa Manji tondu ni turutire wira muno ri coka gitikire kirari giaku na ningamera atiriri tondu hau ha MP ni daumete ri reke thii kuria county ya Kajiado county turore ni kibeca cia thii kuitikurukaga macinani uguo mwaka turoka ri ngakorwo ngenda gukorwo ndi senator nigetha ndugamire indo cia kou na tutware kiama kia Jubilee mbere mheshimiwa Aceri wakiri ni uga one time ndithondekaga bara nditwaraga ndawa thibitari na ni horo wama na niki hamuno ati maretereire nginya mumbunge wa Olkalau uri urariho no uri urari mutie ni andu ma Olkalau ahuruke getha mambiririe gwaka bara na makiambiririe kurehe nginya polisi ya thitima ndrego ku maracirehe ona niguo ciraga gwa kuigo koguo nao mamenye atiriri ona tutamuri gutire bara yakaga na gutire ndawa ikiraga thibitari-ini na nikyo turauga atiriri kiama kia DCP tigo kirehura githuri ni projection ya reality ria iho na nituguthie na mbere kudramira support candidate wa DCP kuri Olkalau na tuhakikishe ati nima ni atuika mumbunge ukurutira andu akara wira na nima thirikari ina tools ya intimidation mena tools ginya cia voter bribery na maundu maria mangi ni tuonire magithie na mbere na kuria Kakamega county by election iria cia holdiro kou koguo ni tuwe kana we are alive to that no ria turahoya andu makara ni atiriri onokoro thirikari ina uge munene wa mbeca na machination ingihuthira ri reku makoro make independent decisions cia guthura mumbunge uria umareyendera no ngirora nginya nominations cia UDA andu aria meyumiririe mari anga 3,000 na kindu ri na nominations cia DCP andu aria meyumiririe kana maikirie kura ungi compare the two ri no uhote gwika an empirical strategic maybe calculation yoria gugathie na mbere haria rucio koguo ti kuga ati ni matwe na giti ni tuoete no ni gwika a calculation kuga ati projection yoria iho no ria turathie na mbere gu campaign candidate wa DCP turahoya kwa hinya wa Ngai ni akayukia giti kiu mheshimiwa Ndagitari Adrian uhoro-ini wa nomination ri kiama kia UDA kihuthagira technology tondu katiba ni ugite ithurano ciago ni gwikwo na njira secure verifiable transparent ati ungituria andu aria maokire na mavoti ni tugukuonia ne waya ithu tuvotana register niguo katiba yugite ati okone andu maravoti no apate nominations ni mavoti andu akiama no riu aya ni uraigwa marauga mena figures tondu mundu ya karatathi agatinio guo uyo agaikia akauma nja agacoka ringi uguo matiahuthagira ini technology andu ungiverify na ndungimenya andu maumite ku tondu mundu ri no kibandi arutaga akauga ihi bikia uyo agaikia haha riu ona gwikinya hwaini ri turatathi tu twari tuingi makiria moguo moigire kwi turatathi matinangitie ku ni hare monire riu maheana ithabu riu ningi rirakihingicana muno tondu namba igiri na ithatu itira correlate atina correlation koguo maundu megi ithurano cia Olkalau ri ni tura confirm irwo ati ni kwari na uici muingi muno thiini wa nomination cia kiama kia DCP riu tuge atiriri tukirikia tuge bururi witu ri no urathie na mbere na gukura miradi iria thirikari eigite no irathie na mbere na kuhinga na bururi uyu ni tui umite handu harari hariku no aigwa kuri maugite bururi uyu ni ukudifoti maroni ndukuhota kuriha maroni ndukuhota kwirugamia ni ugutahwo
rwatahirwo turungaire hamwe na ithuĩ. Njeri uroya guko na nyititwo. Noguo ngwendaga kuga atiriri wakiri hau ndakahitithie muthikiriria ni undu nioi ithurano cia nominations no cikirwo na party register kana IBC register. Koguo andu matingiuma nja ya Karawa ati bahati na ti registered voters all Karawa moke maikie kura. Mheshimiwa Joseph Mwangi, Mheshimiwa Njeri Maina na Ndagĩtarĩ Adrian Kamotho katho cia mwanya ni gwitikira kugemia tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Na muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV nginyagia kiumia twerekeire ngai atukinyaniria gĩa na hwainĩ mwega handũ-inĩ handũ arĩa othe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemereke ũyũ tũgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Besi, Karo Maina, Regina Wanjiko wa Mwaũra. Gĩa na ũtukũ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care ni tutigagirira ati migunda iria yothe turakwenderia ina ready title deed na nikio wagura kia na Top Care tugwikagira transfer na ihenya muno title deed igathoma ritwa riaku. Nawe utari na mbeca ciothe wariha deposit ni tugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku. Tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Ruai Plaza kana utuhurira thimu 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with equity today. Nyumba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Chagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Wawaru nĩndagwatha ũkũre ũhe magetha maingĩ. Mũrĩmi waiguire ku hĩndĩ ĩrĩa yothe ũreka ũrĩmi ti kwarĩria waragĩria mĩmera yaku nĩ kũmĩhe indo iria ciagĩrĩire. Zentago nĩrigagĩrĩria waru yaku kũhũrwo nĩ heho na to waru, nyanya, gĩtũngũrũ, minji na kabici na ingĩ nyingĩ. Zentago nĩyo dawa yaku njega ya ũrĩmi. Zentago kuma kwa Agrichem Africa Limited, your partner in agriculture. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Trained at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, Motorola, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Mucemani uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumba itarakĩona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndĩcieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na
ile na standard ya iguru. Jumi wa kule uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Maria tukuhaririirie kiriribe thaa ithatu. Personally, I noticed I could not see my daughter. I waited for my daughter to come and embrace me just like other parents were doing. But that never happened to me. Kwa hata nimeshachoka kabisa. Hata nilikuwa nimeshakaa chini. Sasa nikasema hapa lazima sasa nitafute hewa. Uthuthuria wa mutino wa mwaki cukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi guthie na mbere. Ebola ĩno kũratuĩkire quarantine ĩrehwo Mount Kenya niki. Na more importantly ĩrarehirwo Laikipia niki. We must do everything we can so that we do not lose another and get into a cycle of grief. WHO gũtarĩria wagagu wa ikĩro cia kwambatĩra kwa mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa Congo. Andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩ mũrimũ marwarire matarĩ maingĩra thirikari-inĩ. Atĩ o kĩrĩa gĩothe kĩaregwo nĩ mũingĩ gĩtuĩkaga nĩ Uhuru wekire na nĩ Uhuru wekĩte. Koguo kwaigua magĩtũhania na Ebola ũcio ti ũndũ wa magegania, nĩ magũtwĩra maũndũ maingĩ na gũkũ tũrathiĩ. Bukirira kwerekerio thirikari ndereti-inĩ ya gwaka ceceni ya kũiga keheri-inĩ arwaru a Ebola bũrũri-inĩ. We have spent as a government close to 4 billion shillings just to help in improving the infrastructure. And this is alongside the other development that is going on across the county, whether it's in housing. Na meharĩrĩria ma mambura ma madaraka gũkinya Gacumbĩrĩ kaunti-inĩ ya Wajir. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ tondũ ũrĩa wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, no na ithuĩ ĩrĩa twakorwo tũkĩreherwo nĩ Waweru wa Nyambura na ageni ake, no na ithuĩ gũkũ metha-inĩ ya mohoro tũgathiĩ na mbere na kũmwendithĩria mũthenya mwega wa gũciarwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia, mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Liz Wangari. Rĩu tũingĩre mohoro-inĩ. Murutwo ũngĩ ũmwe wa thukuru wa airĩtu wa utumishi nĩ Kĩtio Ngono thutha wa mbica cia kamera cia CCTV kuonania atĩ nĩ anyitire itemi ngero-inĩ ya gũcina thukuru ũcio wa gũkomwo. Mbica cia CCTV iria ceceni Inoro TV ĩgwatĩire ironania ũrĩa arutwo arĩa makuruhanĩtio manyitire itemi harĩ gũcina cukuru ũcio ũtukũ wa gũkĩa aramithi. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno ya kĩeha. Icera ritũ cukuru-inĩ wa utumishi mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, arutwo arĩa manyitĩtwo mbica-inĩ ici cia CCTV maronekana magĩthiũrũrũka nyũmba-inĩ ĩno ya gũkomwo mathaa ma thaa thita na ndagĩka 10 cia ũtukũ, na thutha ũcio kũingĩra kiubu-inĩ namba 11 kũrĩa marekũĩrwo kũrugũria mũbango wao wa kũmundia ndomu ya Melin Waithĩra. Thutha ũcio kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ arutwo aya kuonekana makiuma na gwĩthara, o rĩrĩa arunao erĩ maratigwo na thutha marĩ na kĩbiriti na mũhuko guoko, na kĩrĩa gĩcokete kũrũmĩrĩra nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na mĩkayo kuma kũrĩ arutwo arĩa mararĩte mateharĩirie atĩ kwarĩ na mĩbango ta ĩyo,
o mũrutwo akĩgeria gũthara mũtũrĩre wake. Ihinda-inĩ rĩa ndagĩka itanyihĩire 5 mwaki ũcio ũgĩkorwo nĩ watambĩte na thibidi ya igũrũ mũno, na arutwo mbica-inĩ ici maronekana magĩthara o mũndũ na njĩra yake. Kĩrĩa rĩu gĩtigĩtwo ndomu-inĩ ĩno gĩkĩgana rũgano rwa ruo rũrĩa rũcokete kũrũmĩrĩra thutha ũcio nĩ matigari ma indo iria ciathũkirio nĩ mwaki ũcio. Mĩciĩ ĩrĩa tũcerete ya arutwo arĩa mahotire gwĩthara maratarĩria ũrĩa gwathire na ũrĩa mahotire kũhonoka mwaki-inĩ ũcio, kũrĩ angĩ nao arĩa twaranĩirie nao no kĩrĩro gĩa ciari kũrwo nĩ ciana. Kutoka ninaona moto. Main exit ilikuwa side, moto ilianza cube 7 na sisi tuko cube zingine after cube 7 kwenda na huko nyuma, but cube 6 5 huko ndio main exit iko. Sasa mimi nilikuwa wa mwisho na sina air kabisa, niko hata nimeshachoka kabisa, nilikuwa nimeshakaa chini. Sasa nikasema hapa lazima sasa nitafute hewa, ndio sasa nikapenya katikati ya watu. Girls were rushing to their mothers and getting reunited. The parents were happy. Personally, I noticed I could not see my daughter. I waited for my daughter to come and embrace me just like other parents were doing, but that never happened to me. She had promised always, Daddy, I'll give you an A. Nitakuletea A. And I remember even the exams that they did in the month of April, she had an A-. And I knew that even in the final exam she would get an A. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ ũrĩtie ateti gwĩthemana na kwĩyethera ngumo na ikuũ cia arutwo 16 arĩa marakuire thutha wa kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki thukuru-inĩ wa Utumishi Academy Gilgil County-inĩ ya Nakuru. Akĩaria thutha wa igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Consolata Cathedral taũni-inĩ ya Nyeri, Muheria augĩte thirikari ĩrĩ na njama ya kũrehe uniformu ihanaine kũrĩ arutwo othe thĩinĩ wa bũrũri, kũrĩa augĩte rĩrĩ nĩ itua rĩa andũ anini kuona aciari arutwo ona anyiti itemi matianeanĩte mawoni mao igũrũ wa mogarũrũku maya. Wandĩki witũ Theuri wa Mbogo ena riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra ikuũ cia arutwo 16 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Academy Gilgil County ya Nakuru thutha wa kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese nene ya Nyeri Anthony Muheria nĩ orĩtie ateti gwĩthema na ũteti wa kwĩyethera ngumo na mũtino ũyũ ũrĩa watiga bũrũri mũgima ũgagaĩte. Ateti matikuoya mweke ũyũ wa gũthiĩ kwĩyendithia na kũhũthĩra ta njĩra ya ũteti na mĩario ĩtagĩrĩire. Tũroria ateti matigae kuoya mĩeke ta ĩno ya mĩtino nĩguo moke kuonania na kwĩyendithia na kũhũra ũteti gatagatĩ-inĩ gaitũ. Reke itũhe aciari acio na mĩciĩ ĩyo kahinda ga kumagaria ciana ciao na thayũ matarĩ na gacagaca iria ũteti witũ ũrehaga. Reke itũmahe gĩtĩo kĩu. Akĩaria thutha wa igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Consolata Cathedral taũni-inĩ ya Nyeri, Muheria oho nĩ amũrĩkĩte thirikari nĩ mogarũrũku marĩa ĩreka rũhonge-inĩ rwa gĩthomo itegũkuruhania aciari na anyiti itemi, akiuga gũkũ nĩ kũraga gĩthomo kuona rĩu kũrĩ na mũbango wa kwenda arutwo mahũthagĩre uniform ihanaine matakũria mawoni kũrĩ andũ. Twacokie tũraigua rĩu nĩ marauga atĩ nĩ makwenda gwĩkĩra atĩ ciana ciothe ithiage na uniform ĩmwe thĩinĩ wa macukuru mothe, atĩ nĩguo atĩ uniformu ĩna goro atĩ aciari matikae kũrĩha goro. Ũcio nĩ njĩra ĩngĩ ya ũkoroni ũrĩa tũngĩta neo-communism wa watho kũiganania gũtũma atĩ andũ othe moneke marĩ sawa, na nĩguo mekire communist ya China, naguo mekire communist ya Russia. Tutagwĩcirĩria atĩ identity gũtuĩka niĩ ndĩũ na kwĩyonithia ndĩũ. Muheria akiuga thirikari yacenjirie mũtaratara wa gĩthomo kuma 844 nginyagia wa CBE ĩtegũkuruhania anyiti itemi ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩthomo kũmoca na njĩra nene na gũtiga arutwo matarĩ na wĩki wa rũciũ rwao. Na ithuĩ ta kanitha Gatoreki nĩ tugĩte ũguo, reke tũkorwo na mahinda ma kwaranĩria na tũtige gũkoragwo atĩ thirikari noyo ĩrĩtuaga matua tarĩ yo yũĩ maũndũ mothe, na thĩinĩ wa matua macio
tuhinyiriria na igatwira no muhaka gutwathithia maundu tutaririirie reke twariririe thini wa education aciari mena itemi ciana ciena itemi kanitha ina itemi ona society ri yothe Hadi-ini ha Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo. Tukihugukira ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩruonanĩtie wagagu kumana na kwambatĩra kwa namba cia arwaru a mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DRC, gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu andũ makĩria ma 900 nĩo marekuirwo kũrwara, gũkũ nao 223 magĩkua. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ akĩaria thutha wa gũcera bũrũri-inĩ wa DRC nĩahinyĩrĩirie bata wa kũgathĩka mĩtaratara mĩhinyu ya gũtabania mathiko ma arĩa moragwo nĩ mũrimũ ũyũ, o hamwe na gutigirira ni kuri na ceceni cia keheri-ini cia kuigana niguo gutangikira aria othe monekana na dariri. Kate Muthoni ena riboti ino. Ciumia igĩrĩ tu thutha wa mũrimũ wa Ebola kwanĩrĩrwo ta ũgwati wa kĩmabũrũri, rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa WHO Tedros Ghebreyesus nĩacerete bũrũri-inĩ wa DRC kũrĩa mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩirie na njĩra nene, amu kũrerĩkana gũkinyĩria rĩu andũ 223 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Certain practices, including touching the bodies of those who have died from Ebola, can spread the virus further. While we grieve for those we have lost, we must do everything we can so that we do not lose another and get into a cycle of grief. Akirekereria ndũmĩrĩri ya wĩhũge kũrĩ mũingĩ, Ghebreyesus augĩte nĩ kũrĩ bata wa thĩ yothe kwĩhũga, amu mũrimũ ũyũ ũratamba na njĩra ya naihenya gũkĩra ũrĩa kũrerĩgĩrĩirwo na waya kwĩhĩrĩrio na makĩria, amu gũkinyĩria rĩu gũtirĩ na njanjo ya kũũrigĩrĩria. Outbreak is caused by the Bundibugyo virus, for which no licensed vaccine or treatment currently exists. But this is not without hope. Ebola caused by the Bundibugyo virus can be survived with good medical care. Maya makihanika, atongoria matiganĩte a kaunti ya Laikipia nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa gũthondeka ceceni ya kũrigita arwaru a Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ a Kenya. Ebola ĩno kũratuĩkire quarantine ĩrehwo Mount Kenya nĩkĩ, na more importantly